Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa rĩtwa Akurinu rĩagwetwo ona kana ũcemanie na ũmwe, kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ ma andũ aingĩ nĩ ndarama ona kana karing'aring'a. Na ũũ nĩ kuuga atĩ Akurinu moĩkaine mũno na kĩgoco. Itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũ oeri, geithia mũndũ. Mwĩhumbĩre wao ona mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mamathutũkanagia na andũ arĩa angĩ, kuona rũri rwao nĩ kĩremba. Matukũ-inĩ ma nahau gabere, Akurinu nĩ monagwo karĩ andũ matarĩ na kĩene, ona magakorwo makĩagĩrwo bata nĩ andũ aya angĩ a kawaida. No ũmũthĩ ũyũ, aya nĩ andũ amwe arĩa marakũra na gwĩtĩkĩrĩka na gĩkĩro kĩnene, ona magatacũkia makinya manene harĩ mĩkĩre yao ya maũndũ, na ona mũno makĩria ũini-inĩ wao. Hakinya nĩ ũini-inĩ, mahũthagĩra ndarama na karing'a tu, no rĩu maũndũ nĩ macenjetie kũringana na ũrĩa mahinda marathiĩ. Mũcenjerie wao wa ũini nĩguo tũmĩte tuohe thabarĩ itũ nginya itũra rĩa Mwiki Kasarani gwethana na anake aya Akurinu arĩa macenjetie ũini wa Gikurnu na kũina na njĩra ya mwanya mũno makĩhũthĩra ngita. No ũndũ wa mwanya mwĩroreri nĩ atĩ muinire wao ũhana wa nyĩmbo cia Mugithi, ĩndĩ maraina nyĩmbo cia gospel. Ngũroria maitho makwa na igũrũ, njũthĩrĩirie kũu irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ũrĩa ũngiuma naku, ũteithio wakwa wĩ kwĩ Jehova. Tũratonya mũtitũ-inĩ ũyũ kũrĩa makoragwo makĩoera video ciao makĩina, na tũkenda kũmenya gĩtũmi kĩao gĩa gwĩciria kũina nyĩmbo cia Gikurnu na ngita ĩmwe kana one man guitar. Makwa na igũrũ, haha kĩrĩ hega, haha kĩrĩ hega, harĩa makĩria-inĩ. Ngũroria maitho makwa na igũrũ, ũteithio wakwa umaga, ũteithio wakwa ngiuma naku, ũteithio wakwa wĩ kwĩ Jehova, ũteithio wakwa wĩ kwĩ Jehova Jesũ. Twarana na niĩ ngĩkũrehera rũgano rũrũ rwa mwanya, tũkĩmenye hihi thutha wa anake aya gũka na rĩciria rĩrĩ, na hihi kanitha na Akurinu nĩ ũgũcoka ũmaiyũkie. Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũ oeri, geithia mũndũ, ũmwĩre nĩ ũmwendete, oe moko na igũrũ goceka, geithia ũcio ũngĩ, ũmwĩre nĩ ũmwendete, oe moko na igũrũ goceka. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media na mwĩroreri wa Gikuyu Flavor Media, tũmũnyite ũgeni na tauguo ngũkwĩrĩte atĩ tũgwethana na anake aya nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Ngwĩciria hau video-inĩ nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro ũcio, na rĩu nĩ twakĩmetha matũrehe handũ kamũtitũ-inĩ we nginya tũgwĩtigagĩra. Haha nĩho mainagĩra one man guitar, haha agwĩtwo nĩ Shadikei. No tũrenda twaranĩrie nao, no mbere ndũkereke nyite mũruna wakwa ũgeni amũgeithie. Castro na nĩ ngatho cia mwanya. Ũmũthĩ mwĩroreri tũramemerekeria kamũtitũ-inĩ, no hena rĩera rĩega mũno by the way. Wow, ngwĩciria nĩkĩo kanda ici wona cikĩruta rwĩmbo wega ũguo, magĩkunya ngita wega, matikoragwo atĩ na ũrugarĩ, atĩ kwĩna ũrugarĩ kwĩna riũa, na ndona nginya harĩa ũguo hena handũ mũndũ aigua ũrugarĩ angĩthiĩ. Anyway, karibu sana mũno mwĩroreri, na nyambe ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩwe ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũgĩtũ support kwĩrorera mohoro maitũ. Ngwĩraga we nĩwe gĩtũmi gitũ gũkorwo tũgĩthiĩ ngongo na ngongo thĩinĩ wa itoka ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twakũrehera maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩhanĩka. Njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, na o toguo mũruna agĩkorwo akĩmwĩra tũrĩkĩtie gũcemania na the only, sijui ama ni the only Akurinu
one man guitar. Dinahitia? Ni the only. Not the one and only. Tuge mudurume. No, ni ndronire mere wa hethe ona kinera. By the way, ona kinera mikunya muno by the way. Country by the way. Yes, ndoreke gucemania nao kwenda tukorwo tukiraniria nao turunge igire ithatu nao matwire hihi Akurinu tumenyerete ni mururi uria wa kigoco kia ndarama na karingaringa no uyu ni gita na uraigwa nginya tari kimugithia tobe tukumanyite ogeni matutaririe metagwa karibu sana. Asante. Ni gukunyitira ndugatume tuhurwo wewe ni gode pogo ni ngumugeithia muno eroria Castro Media na Kikuyu Flavor murega muno njitagwo Shadikei na ni hura gite mwe ya Mugithi ndiramikira nyimbo cia Gikurnu at least ikorwo na change kanini andu mamenyerete Mugithi no Muinire dasi ruo na nyimbo cia Gikurnu ihurike na gita Mugithi version. Wow, karibu sana na mwena uria ngitwina kada munyitire na akiageithia andu ya yes murega inyuothe na inde mwega amaritwa njitagwo Joshua na kana J Karisto ningenete muno gukorwo ndi mutambo-ini uyu. Asante. Karisto irugamirire ki? Karisto irugamirire Karaoke. Rugamita na swag. Joshua Karaoke. Thank you very much. Riu nyara idio kana tukwambia mabe mahutie. Mabe mahutie nigetha mwiroreria amenya atiriri. Gitano iraguthwo ya Gikurnu na ni kimugithire inaenda. Ya muguthe muhutie kwanza niguo tugithi na mbere na kumumenya o kahora mwirorerie hau aiwe ni kiumureka. Nisongeshe. Tuine karwimbo getagwo riri andu aria thingu naho ona inyui mugikoi. Andu aria thingu naho riri. Tutingerigwo muno. Andu aria thingu naho riri megoro njega ciũire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio takĩmaiguei uria marathimitwo ni roho manariũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera ũthingu hana ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia na waria mari uthu na uthingu na ni mathuire oro wa ma roigire metago ithuki na mĩtĩ mĩũmũ ingĩ metago mĩigua na nĩ marima. Ya ninguriganiirwo ameni ni ohoro othe kaba tucokere rwimbo tucokere itari na ameni bado iruthiruo nani. Yes, wow. Riu ndirenda utwire atiriri kwanza umite ku nituonaga mukiina na Akurinu aingi umuthi tutinamona utwirethere acio ni ha tugithi na mbere. Shadikei aciarĩirwo Githiga iko mwena wa Kiambu Githiga town hau town-ini na anake acio wanjũria ũhoro wao me wĩra thaa ici matirĩ hakuhĩ no nĩtũgĩkorwo nao rĩrĩa tũroya video. Yes, na no arata aitũ no nĩtũmarũgamĩrĩire ũmũthĩ. Wow, yes, that is very nice. Na nyonaga atari anake ta tano ũguo, nĩ ana kana nĩ atano, mũkoragwo mũrĩ atano? Jecio nĩ nyingĩ ndĩrĩ yaumĩra yothe. No rĩrĩa mũraina rĩ, kanda icio ciothe rĩ, like rĩrĩa wambĩrĩirie gũkorwo ũkĩina rĩ, ũkĩina kĩmugithi gĩkĩ, wathire ũkĩmera arata akwa ũkai ndĩrenda twambĩrĩrie kũina mugithi Gikurnu na inyuĩ, kana how did you guys meet? Nguga atĩrĩrĩ, nganda icio ciothe nĩ tuge nĩ relatives. Hau hena bro yakwa ũrĩa ona na tũmĩtĩ ũgu nĩ brother yakwa, hena cousin ciakwa na Joshua nĩ cousin yakwa, acio angĩ nĩ cousin ciakwa othe nĩ cousins. So nĩ family? Nĩ family. Koguo kĩ mugithi kĩ thĩinĩ wa family? Kĩ thĩinĩ wa family iyo. Yes. Wow, that is very nice. How did the idea come? Like muki decide rĩu nĩ ũhoro wa mugithi Gikurnu kĩ gospel. No. Mugithi Gikurnu kĩ gospel. Gũthiĩ atĩrĩrĩ,
O music nä ihinda ithiaga na ihinda ukoraga riu thaa ici hindi no ri andu ni maraina muno na ngita imwe riu ni kihinda kia ngita iriku riu ni ndi ta Mukurino ngona atiriri ni wega tugerie nyimbo ici cia roho mutheru icio kana ici cia Gikurnu ri tuone kana no cingire na kiriu thaa ici ki ngita ini we koguo ukidecide reke ngerie na ngita werutire ate guthaka ngita arabu ukimenya ate riu ni anga rwimbo ru ni ruraingira we na ngita ngita ikarugendo karaihu no kumienda ni ndimiendete muno riu ni njika research yayo na ngakigeria kuiguka ni ikuingirana na nyimbo iria tukiinaga ndambirio gatene kindu miaka ta 5-6 mithiru before decide horo wa ngita nikiwekaga aca no kuhacu guku hapa kule gacoka ngona ngita ndirathie uru ikengeranie nayo riu nginya thaa ici riu to gupushi ndirapushi itakuja kujipa currently ni gukoretwo na riri na Akurinu ni tuonete magikorwo magitrend na njira nene muno makiria na tari we wita mwanake munini urakamire up na idea gukorwo kihura Gikurnu one man guitar niki gitana tuma wicirie hi no wike wi Mukurinu wike Mugithi wa Mugithi nyimbo cia secular ura decide gwika gospel unona wina kiremba he maundu maingi muno magiragiriria ukorwo wi Mukurinu by the way njuge undu munini nona twana thi iguru Mukurinu wothe hatiri gucirithio kuringana na maria tugeragira kuringa ithui yenyewe no hakiremba kiu wikora wi ngari-ini iyo ire uguo nowe wiki ina karemba haria nona wina mwanya kati andu acio othe riu ni njugaga Gikurnu ri ndungithi gwika maundu mangi na kiremba gutiagirire ona mundu ni agikaga ni mahaso make no gutiagirire riu uria we ithui turia kuhunji gospel ri no wega ugerie uria ureka ri uthii ugi kagate ukihunjagi gospel to uria ureka no wonete hena Akurinu watura Mukurinu kiremba ni kirigagiriria korwa gika maundu maingi we ni wonete hena Akurinu mareka maundu ukona we utari Mukurinu nie ndingika maundu macio ndita Mukurinu ni maingi ni mandirona kona hau ukenyita mutu kauga Ngai wega no turakinya rugendo ruru reke tucoke gwi kazini hanini kazini ni akira muno kazini ni agwita you as a family member ati riu ri ni ndeciria tuthake ngita Gikurnu hakuna vile ulika hivi ukaona hizi ni stories za ajabu first of all ni yari challenging muno tondu undu uyu ni mugeni muno Gikurnu-ini uria tuikaine muno ni tuikaine na karingaringa na gatarama ati goja ati kahembe ni gatui ni karia karua ritumenyerete kau karia karua hana tari gatarama kanini no kahana ndarama o yothe ndarama ya rua getagwo kahembe na riu njiguaga andu magitithania kahembe na ukiri hau ndona tiguthie wega ukiri ndukoragwo nduri related na kahembe asa riu kau ni ka Mukurinu na karingaringa ici andamanaga na karingaringa ni kahembe na karingaringa andu makeheria karingaringa magekira ukiri ukugaga andu ni mamui na kiria na kahembe uguo niguo Mukurinu oikaine muno riu riria ngita ino irambiririe gutonya ri Shadi ni ang'ang'anite nayo muno tondu nona ni ku introduce undu mweru culture-ini ng'eni riu ni koretwo i challenging no riu ri ni marathie makiiguaga ipua na ni marathiru makimitikagira riu aspa now ri ni turona ni rahota gufuru Gikurnu-ini mukiambia hau reception ya hanaga ati andu aria taringi murathondeka content nigetha mone maugaga ati yes ni ali challenge ni urona ni marauga tutingihota gutuithania Mukurinu na ndarama no nake mageheria ngita makarehe ndarama no nake Shadia kamoni atiriri ni guthia gugicenjagia maundu na music no ithiage gicenjagia riu ndakoretwo yani agitigithiria ni akoretwo agitindikiriria na ithu tuta makuzo make ri tukona undu ni mwega na tukona somehow ni feel njega ni irarehe ka feel kega riu ni twikoretwo tugitindikiriria uhoro uyu riu ni urathii ru gitikirikaga mudogo
Very nice. Shadi. Yes. Ni woya gita. Wambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia especially cia mahuku, cia mabuku nĩ nyĩmbo cia roho mũtheru. Cia roho mũtheru, cia kĩroho, cia tũmo. Haya, Akurinu rĩ, kũrĩa mũthomaga, makuga atĩa, matikuga nĩ mwagũrũka. Rĩu ndona tarĩu hĩndĩ ndathiĩte na ngita kanitha-ĩ. Ai, ikaroragwo katũrĩ-inĩ rũirĩkũ ũmũthĩ. No rĩrĩa twahũrire-rĩ, by the way maendapire gũkĩra na kũigua rwĩmbo rũu nĩ very sweet. Rĩu no marathi makĩrũingĩragia kahora. Ahunjia matirauga we Shadi ici ti cia gũkũ. Ahunjia matirarehe thĩna. Matingĩrehe tondũ nani nĩ ngwĩka atĩa. Karĩa mendete karwĩmbo-rĩ nĩko ngũgereria nako. Nĩko kwambia nako. Rĩu ũrakorwo nake nĩ achangamkĩra kaũndũ kau. Rĩu ũraigua tarĩ mũgithi no nĩ araina rwĩmbo aramenya. Nona agaenda gũkorwo nĩ aregĩtĩkĩra. Wow, Nyarari. Ndenda kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Shadi. I know tarĩngĩ nĩ ũkoranaga na positive comments rĩrĩa wakorwo ũgĩthaka mũgithi wa Gikurnu. Hihi nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ tarĩngĩ agakwĩra ndugerie tarĩngĩ gwĩka ta mũgithi ũguo, you are doing it very perfectly by the way, nĩ ũrakunya ngita ĩyo wega, ũgĩka Gikurnu, ũkona mũndũ agĩkwĩra no ũgerio na mwena ũrĩa ũngĩ wone ũrĩa kũngĩikara. Acio nĩo aingĩ. Na rĩu kwanja nĩ tempting mũno tondũ maroka nginya na mbia kwĩra ũkaũhũre mũgithi handũ fulani na igũkũrĩha handũ fulani. No ũkona we nĩ ũkona ke ũgerie tu njĩra ĩno-ĩ, ũtige gũthiĩ gũkorwo ũgĩthũkia maũndũ. Sawa, thiĩ na mbere. Koguo nĩ ta kũmaanisha rĩu ũngĩtũrwo handũ igongona-inĩ ũhũre mũgithi rĩu mũgithi ũtarĩ gospel ndũngĩthiĩ. Ndingĩthiĩ. Reke njuge ndingĩthiĩ. Niĩ no na ingĩhota gũtwarithia ngahũraga gospel. Ona acio marathikĩrĩria mũgithi no mathikĩrĩrie gospel bado. Rĩu niĩ ndĩrona nĩ wega kũgera njĩra ĩyo. Nyarari nĩ akũrĩtie kĩũria gĩkĩ no gũkĩũria na njĩra ĩno. Akurinu aingĩ mũno nĩ tuonaga angĩ nĩ mainaga kĩrabu, aingĩ mũno nginya Akurinu twendete nginya aini a tene mathiaga maka-entertain andũ kĩrabu. Hihi we ũguo ũrauga ndũngĩthi kũina kũndũ he nyĩmbo ũtangĩina-rĩ, ofa icio cia kũina kĩrabu cioka na tarĩngĩ andũ arĩa kana aini arĩa ũĩ a tene nĩ wonaga makĩina kĩrabu na magakorwo me wĩra-rĩ, ũndũ ũcio woyaga atĩa? Aya niĩ nguga atĩrĩrĩ, ona hangiuma show ona akorwo ĩ kĩrabu kana ĩ event-inĩ fulani, bora ndĩreka ũrĩa niĩ njĩkaga-rĩ, niĩ ngwĩciria hatirĩ na thĩna. Bora ũreka ũrĩa we wĩkaga, ndũgathi gũcenjia. Koguo nĩ ta kũmaanisha ũngĩtwo thiĩ ũine kũu nowe ũraina gospel. Rĩu no ũthiĩ wega mũno hengerete. Hengerete? Njũĩte mũno. Gũteng'era. Gĩkũyũ kĩu waria ta kĩa Mũrang'a na kĩu nĩ gĩa Kiambu. Nĩ gĩa kũheng'era. Ũhengerete. Mũrang'a njiguaga makiuga kũhengera. Andũ akuga nĩ waya rĩu. Maithe Nyarari nĩ ugaga kũhengera. Rĩu ndaigua hehe ndona gũteng'era, kũheng'era ndona tarĩ kĩa Mũrang'a. No ũrĩa ũkoraga we kwanyu nĩ Kiambu ũgakora mwaragia atĩa. Aya tũhutĩrie karwĩmbo kangĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũtereta hanini. Na ngwĩciria Nyarari nĩ ũkũnyita nyone ndore kamera. Tũtirĩ na director ũmũthĩ ũguo ũratuona. No tugerie rĩrĩ, no tugerie. By the way ndĩna rwĩmbo rwa YouTube nguona no ngerie rũu. Rwĩtagwo nĩ ũnyenda. Nĩ rũo ndĩrarekondire rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Wow. No ngerie ibungo igĩrĩ. Yeah, yes. Sure. Ngoina rũrũ niĩ ngwambararie Mũrungu oe wakũmbanirie mahĩndĩ makwa no kĩmenya gĩtũmi gĩakwa gũkũ thĩ ĩno no kĩhota gũkua mangũithĩragie no kĩhota gũkua mangũithĩragie oe mũmenyi ngĩikara thĩ na ngĩũkĩra ndabatara ũteithio ndũthunagĩra guoko tũra tene na tene we irahĩro rĩakwa tũra tene na tene we irahĩro rĩakwa ngiumagara na ngĩhũndũka nĩ ũĩ no kahe rwĩganie ndikainũke ũtheri
na rĩrĩa ndabangĩrwo ũru ũkahonokia no gathara tondũ baba nĩ ũnyenda no gathara tondũ baba nĩ ũnyenda oe mũmenyi ngĩikara thĩ na ngĩũkĩra ndabatara ũteithio ndũthunagĩra guoko tũra tene na tene we irahĩro rĩakwa tũra tene na tene we irahĩro Geithĩria nyarari ya Mũrang'a. Kũrĩ hĩndĩ nyumaga njĩra-inĩ ciaku no Ngai ndũrĩ wahiũ kũnduĩra no makĩria we ũhĩmbagĩria na rwendo ũkanyonia njĩra njoke nja-inĩ ciaku ũkanyonia njĩra njoke nja-inĩ ciaku oe mũmenyi ngĩikara thĩ na ngĩũkĩra ndabatara ũteithio ndũthunagĩra guoko tũra tene na tene we irahĩro rĩakwa tũra tene na tene we irahĩro rĩakwa. Wow, very nice. A very nice song. Wow. Angĩkorwo wĩ hau ta rĩngĩ nĩ ũrenda kũrikĩra na kamũtitũ gaka kena kaũndũ fulani Kena kaũndũ ũraigua nĩ karagweteta. Kena kaũndũ fulani kega mũno makĩria rĩrĩa ũrathaka ngita ciaku rĩrĩa ũraina nyĩmbo ciaku kĩmũgithi style rĩ aciari makuga atĩa? Aciari rĩ eke njuge nĩ amwe anene kũrĩa kanitha-inĩ rĩu mona ngita kanitha-inĩ no kwamba gwĩtigĩra no macokaga magakĩona mũndũ ũyũ no araruta wĩra magasupport ũhoro ũcio. Rĩrĩa mũtarĩ nao rĩ hihi he hĩndĩ marĩ makwĩra mũtumia wa kanitha kana mũthuri aroka kamwĩra mwanake waku nĩ arate njĩra he mũndũ wahũrĩire mũthee thimũ akĩmwĩra mwanake waku ndona nĩ araiki tũvidiũ ũguo 1 2 ũrore ngita to ngita yũĩkaine by the way ngita yũĩkaine nĩ ya mũndũ maramari ciothe na rĩu nĩ agakorwo nĩ arakorwo concerned akamwĩra we ũrore mwanake waku we mwĩre arute wĩra ũcio no eke atĩa gũtiaga andũ mekuona kĩrĩa no ũkĩama gĩkĩaga. Ũini-inĩ kana in fame rĩu thaa ici nĩ mũroka mũkĩmenyekanaga ũguo na njĩra nene mũroneka ũrĩa mũraina ahiki na fame makoragwo mamiumĩte thutha ũrahota atĩa kũrũa na challenges icio? Rĩu icio ũrona hau nĩ hararitũha kĩũria kĩu no ũkũgeria by the way no ũrĩa we wetua ta rĩu ũrĩa we ũhana rĩ nĩguo andũ magũkuaga rĩu gũthiaga we ũgetua we ũgaikara wĩ we rĩu ngwĩciria nĩ ũkũhova kamũ-challenge icio no nĩ mokaga wĩna mũndũ so far wĩna mũndũ nĩ ũhikanĩtie kana bado? Nĩhikanĩtie na mũndũ already. Yes. Na kutho nĩ ũhikanĩtie bado nĩ hĩndĩ ndĩ macaria-inĩ asking for 1000 others nĩ mũndũ ũraigua rĩu. Yes. Wow, that is very nice. Muinire karĩmbo kau gaku nĩ rwĩmbo. Nĩ rwĩmbo. Rwĩmbo rũu rwaku nĩ rwangenia mũno like the words and everything. Composition nayo Akurinu makoragwo metainwo mũno na ũhoro wa nyĩmbo. Composition mũkomposaga atĩa na rĩu mũinaga mũrĩ othe kana nowe aya angĩ nĩ Vixen kana mũrĩ as a group? Woria nĩ ũndũ wa acio tũinaga nao kana kwandĩka rwĩmbo rĩ ta rĩu ithuĩ nĩ twĩrĩga kũina rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ever Busy tũrĩ aingĩ na rĩu twanyitanire ũguo nginya composition tũrĩ othe rĩu rwĩmbo nĩ rwaku kana nĩ inyuo mũrĩ othe? Rwĩmbo nĩ rwakwa rwĩmbo rũu nĩ rwakwa melody na kĩ no nĩ harĩ mũndũ ndakorire ndũĩ no nginya ũgakĩrora mũndũ wĩna ka experience gũgũkĩra ũkandĩka melody na ũkandĩka rwĩmbo ũgathiĩ ũkamũri rĩu haha agakwĩra cenji kiugo gĩkĩ ũngiuga nĩ gĩgũkorwo na cama makĩria. Yes. Wow. Gũthi na mbere na kũrora kamera tondũ no niĩ director thiĩ na mbere na ũngũragia atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ rwĩrĩ wa mbere rĩ gũkorwo ũkĩruta nĩ rita rĩa mbere gũkorwo ũkĩruta rwĩmbo rwaku rũramũkĩrirwo na njĩra ĩhana atĩa? So far handũ hothe rwathiĩ rĩ andũ nĩ mararũkenerera mũno nĩ marona nĩ rwega though YouTube yakwa ndĩrarĩ active mũno na ndarũiki kũu rĩu rũtithiĩte ũrĩa ingĩ expect rũthiĩ no handũ wahuti ta rĩu hĩndĩ ndĩrekire challenge ya ruo ĩrathiĩ wega mũno
riu ngona ni rurakenia andu rwimbo rũu nĩ rũthaka mũno mũno makĩria na ona ũngĩrũthikĩrĩria ona rũkĩambĩrĩria beats rĩ ũraigua niĩ by the way ngĩrũthikĩrĩria tondũ nĩ thikĩrĩirie rwimbo rũu mwĩroreri ndaiguĩte tarĩ rwimbo ndaiguĩte tarĩ rwa Jasari. Zagu nĩ agũgũkora. Ti atĩ rwimbo nĩ rwa Jasari but I think nĩ kũringana na mũhũrĩre wake ũrĩa wahũrirwo gũkunywo kwa gita tarĩngĩ na kũrĩa studio kũrĩa ahũrirwo nĩ kwa Mugithi ti kwa gospel nĩguo kana riu ndarũhũrĩire kũu kwa kũhũragwo mĩgithi tondũ nona rĩu niĩ hũraga gita ĩmwe obviously we ũgũthiĩ ũgereire njĩra ĩno no rĩu gagĩkorwo wĩ gospel-inĩ wow na rũkiuma rwĩ rũthaka biũ kiuma wega thengiũ mũno wow wauga YouTube yaku ndĩathiaga wega kana ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega ndĩrenda wĩre andũ wĩre mwĩroreri YouTube yaku ĩtagwo atĩa nĩgetha rwĩmbo rũu ithuothe tũthiĩ tũrorere kũu rwĩmbo YouTube yakwa ĩtagwo Shadike Music Shadike Music ngwĩciri no ruo rwĩmbo kũu nĩ ũkũruona kũu no nĩ kũrĩ kĩrĩ na tũkiripu tũngĩ tũigana ũna harĩ hĩndĩ ndĩronete ũgĩtarĩria thĩinĩ wa YouTube kana TikTok yaku he mũndũ ndĩronete ũgĩtarĩria ukoretwo uinite nyimbo cia mabuku na kuringana na challenge iria ciothe ukoretwo gikai nyingi ni turona ni wikite nyimbo cia kiroho na cia mabuku muno ni wikaga maybe tumaundu tu twagukorwo gigitariria uria wandikaga nyimbo ici ega video ndirathondekete o thiete oguo ngacemani na mbica ya muthuri ucio by the way ni ndamukorereire ndi mundu munini tondu akuire kindu 202 nona riu ndemenyaga hanini ndamukorereire riu ni wemenyaga ndemenyaga ni ndahota kuona iria ni ngima na no ukorwa ni maundu meri watatu riu muthuri ucio ri etagwo Daudi Ikegunderi ni wandikite nyimbo icio cia roho mutheru na ni andikite nyimbo nyingi ta 1000 riu ngona yo ni selection njega ya Akurinu na andu aria mafani aya angi matari Akurinu ndirenda gucokia thutha hanini tondu ukiri Akurinu ni wauga Daudi Ikegu niwe wandikire nyimbo icio thauti nacio ciaumaga ku kana andikaga rwimbo na akaheana thauti we uri ari nguri uri ndari na itheru uri ari mundu ni ta roho mutheru o ni mundu urandika rwimbo out from nowhere tuni akandika na ndari muthomu riu andikari agoka akwambia kuonia andu agathie kanitha ino akonia andu agathie rugituika famous uguo no riu andikaga rwimbo ni ta njira ya roho mutheru ni tumuona wa mwanya muno Gikurinu-ini wow ngwiciria ndanamuigua we Nyarari wanamuigua uyu ndangikorwo ni amwe ni ndimui ndanaigua mami witu akimugweta tondu mami witu ni Mukurinu koguo ndanaigua muno tondu mami witu ni endete kana nyimbo icio ni ainaga ni tuinaga muno mucii koguo nyingi ni mukuina muone ngiigua ngimenya tubas tuigana ona kana turaini twiri yes koguo andika rwimbo akaheana na thauti aheagwo rwimbo na thauti ya ruo riu Sunday agathia agabundithia andu kanitha-ini na riu nyimbo icio nicio ciacokire gukorwo cikiandikwo mabuku-ini ibuku-ini riu ria roho mutheru cia roho mutheru wow yes that is very nice atiriri apart from maybe gukorwo ugika Mugithi gospel Mugithi gospel he maundu mangi taringi urakorwo ukirigirira gukorwo ugika thaici ri ndirona iyo noyo ngwamba gupush mbere nginya nyite njira riu anyita njira kuma hau ni ngumenya ni atia tondu riu nona ngita imwe bado ti njiganu no murabatara gukorwo na band full yes riu twina gaciro karaihu ga guthia wow andu ingi manageria different kind of music ingi cigoka ni ciaumira cigacoka cikora na cikariganira niki ureka ku make sure ati kigoco music ni kurugama kana taringi ni uracarania nginya na andu aria mangi guteithiriria kurugamia kigoco music kindu tariu nona uria nyonaga ri no ngikorwo wi perfect na kaundu riu karia ringi wikaga ukorwo twaritha ngari ukorwo wi perfect ri undu ucio no utumage uture wi learning hindi ukorwo yani ni urona mawira ma muthemba ucio riu nie ndirenda ngorwo poa na gita undu rwimbo ini kwanja nyimbo ici cia Akurinu ikona mamaina kodi na ki giothe cingiingirana
nä ndä ramenya rwimbo ru no rurani wega muno no ruthie na ihinda inene to rwimbo nä å ritå kå hå ra rwimbo rå he må ndå wa kå bundithirie kå hå ra ngita kana he må ndå å ragå bundithia kana wakarire å guo å gä thiä å kä gä ra ngita na å kä ambä rä ria kå hå ra niä ndarä na interest ya ngita ona ndä secondary å guo he må njeci ndakoraga akä hå ra ngita handå ngaigua ndä rirä irie må no ndatina å yå arakä ina tå nyä mbo twa ndaci rä u ngä igua nderirä ria ndauma form 4 ngä gå ra karimå gaikia 20 å kagucia maä kwa må ndå å kaheo icå å gaikia hau gä kinyia mbia cia ngita rä u kuma hau ngä thiä YouTube ngä ambi kå rani kondi icio na kä na kä na mazoezi maingä apart from gukorwo ni urahura ngita na nyimbo ici cia kiroho nyimbo iria cirainwo tha ici cia kiriu ati taru rwimbo ru rwitu rwa Ever Busy no hote kuruina na ngita kana ni ureka nyimbo ici ingi apart from icio cia kiroho tiga icio ciru cia Gikurnu ri ici ingi nä njika kwanza TBT no ciahuragwo live rwimbo ruothe ruhure live ni rukaga wega rukaingirana ngita imwe ni hotaga kå break down rukaingirana ni ona cia tha ici no uraigua ni rwaingira rå tå hå rä re rå mwe rwa tha ici na ngita kisasa nä rå rä kå ngai mwega rå mwe tu rwa kä rä u å raigua no rå ingä rane na ngita ngamenya rå rä kå rwä hakiri-inä karaiko aca niä ndä må honoku aca kau nä tå gatigä re må the å cio wa kå rä a må ranga å kahutagia rwa kä rä u nä tarä rä rĩrĩa ndatũire ito ainena Ngai nĩ ndageragĩra maruo-inĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ngaga thayũ no rĩrĩa niĩ ndamenyire atĩ nĩ kũrĩ Ngai ngĩmwĩhokera maũndũ makwa namo makĩagĩrĩra rĩu niĩ ndĩ mwana wa Ngai rĩu niĩ ndĩ mwana wa Ngai nĩkĩ gĩbatata gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũrakwarĩria wĩhoke Ngai mũtũrĩre-inĩ wake gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka no rĩrĩa niĩ ndamenyire atĩ nĩ kũrĩ Ngai ngĩmwĩhokera maũndũ makwa namo makĩagĩrĩra rĩu niĩ ndĩ mwana wa Ngai rĩu niĩ ndĩ mwana wa Ngai. Wow. Very nice. Ina nĩngwĩraga wĩbundithie ngita. Ndĩbundithia rĩu twĩna mũndũ gwĩtwo Shadi ai tũrĩthia handũ ngakwĩra kanjĩ kau ũramenyeire kũnyara ĩni no nginya amenye gwĩka atĩ nĩguo rwĩmbo rũu nĩ rũrĩngĩrana wega mũno yes ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa social media handles YouTube twĩre rĩu mũndũ angĩenda gũkũnyitia angĩkũnyitia atĩa ta rĩngĩ mũndũ ũngĩenda gũkũhe mawĩra kũrĩa angĩkũruta ũndũ wa mbere Shadi nĩ arĩ namba ya thimũ 0708 344 534 ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ YouTube ciothe nĩ Shadi K okorwo nĩ TikTok Shadi K Facebook Shadi K guothe Instagram guothe nĩ Shadi K yes rĩu kũu no wanginyĩre wow arabu he mũndũ ta rĩngĩ araigua ũkĩina nyimbo icio nĩ ũraina nyimbo njega nĩ watũthakĩra rwĩmbo rwaku mũndũ ũcio nĩ atuĩka fan waku hihi what should they expect ta rĩngĩ he nyimbo nyingĩ ingĩ wandĩkĩte ũratanya kũruta kana reke njuge ndikũrũgama kũina thaa ici nĩ ngũina mũno rĩu harĩ ona project nyingĩ mũno ciĩ studio ingĩ itoetwo video to kahora rwĩmbo no kahora no nĩ igũgĩũka injĩra no wĩcirie gũkorwo ũgĩka maybe cover songs cia aini mekĩte nyimbo na ta rĩngĩ ta cia Mũkũrinũ ũguo akaina na Gĩkũrinũ kĩrĩa gĩa karĩng'arĩng'a na ndarama wĩcirie gũkorwo ũgĩgĩka kĩ one man
Uguo na ni pro no ndĩreciria uguo muno. Wow, so ithuĩ ma fans maku tweterere. Mweterere uguo nĩ igũka. Yes. Wow, Kuzo nĩ akirire muno mwena ũcio Castro. Kende munyitire. Atwire apart from go support your cousin ri ni itanya ririko taringi ubangite kana ubangire ma fans uhoro wa igĩwĩ-inĩ. Uhoro wĩgiĩ wĩini ri sana ihinda-inĩ rĩrĩ ri nĩtũkugĩte wĩini-inĩ toroya change ĩngĩ sana ithuĩ rĩu Gikurnu-inĩ nĩtũkoretwo tũtigĩtwo mũno kĩ musical no rĩu thaa ici ri change rĩu teno ĩrathiĩ ũkĩte ũguo ri nĩtũramĩ embrace mũno na tũkageria gwĩkĩra effort mwena ũcio tuone ona kana tũgũkĩmarket Gikurnu nigetha na inyuĩ mũkĩoheire baka ndũngĩenda nĩkĩanemire by the way. Okay, kare gakobia kare ka mathi kare by the way nyara ndi ndakũhe story. Niĩ ndathire nĩona rĩu twohagwo gakobia kau nĩko twekĩraga rĩu rĩ niĩ ngĩthiĩ cukuru ndathie cukuru he kĩhĩ kĩa njogothire gĩkiuga huyu unaweza mtu akiremba akienda kuchukua ni mugonge naona rĩu rĩ tukiaragia ũguo tukibicana rĩ gĩkeni slap rĩu ndonire gũkĩra andute rĩ naona nĩ ngũconoka reke nyambe ndute ndĩkĩige thĩ twambe tũnyitane one man tukiamba tukirũa twarũa rĩ twarĩkania rĩ akiuga nginya nĩ sorry tondũ ndakĩringire kĩhĩ kĩu hatarĩ itherũ rĩu cukuru nĩ mamenya nĩ ndaruta mũciĩ matiũĩ kana nĩ ndaruta rĩu ndathiaga ndauma rũcinĩ ngauma njĩkĩrĩte kĩremba ngakĩhitha gate-inĩ handũ ngacoka ngathiĩ cukuru ndoka ranji rĩ ngakĩoya ngekĩra ngacoka ngeka atĩa rĩu rĩ mũthenya ũmwe rĩ nona rĩu ndathiaga kahinda ta wiki ta igĩrĩ ũguo ngĩcemania na mathĩ ngĩũka ranji itakinyĩire gate rĩu etire kairĩtu kangĩ karĩ njirani hau ujua nakujanga shule hivi bila kiremba ati na uguo nĩguo ndarutire kĩremba by the way ndĩ mwega story kau wega by the way hakuruta kĩremba tandarĩria atĩrĩrĩ njiguaga atĩ ũngĩkorwo na kĩremba kĩrathime gĩkarathimirwo kanitha ũkoherwo kanitha-inĩ ũcoke ũrute hihi meciria maku nĩ mathiaga makarũga nĩ maheni mau nĩ maheni andũ mathũkagia aca rĩu tũkĩenjagwo na ithuĩ nĩ tũhoeirwo ndigwĩciria kĩremba no rĩrĩ no rũri rwa kuonia andũ gũkũ we wĩ mũndũ wa Ngai no ũrĩa wĩragwo wa gĩthomo mũndũ wa Ngai ũguo he mũndũ wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ iremba mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ Rĩnjũ Maria ndiũĩ kana nĩ Rĩnjũ Maria no ndiahotire gũtaũkĩrwo Rĩnjũ Maria nĩ ndũ ona niĩ ĩyo ndinamĩmenya Njaruo makoragwo na kĩrĩa dini yao nĩ kũrĩ mohaga acio mathiaga nĩona kwĩna Njaruo kwĩna Baruhia acio othe bado no Akurinu na mĩthemba ĩngĩ Jeshi la Wokovu acio nĩ Akurinu nĩ aya mekĩraga nĩ ũkoraga hena Akurinu toguo tũratarĩria mĩthemba mĩingĩ ta acio ranjĩra Njaruo nĩ ũkoraga ta rĩu we wĩ Mũkũrinũ wĩkĩraga kĩremba kĩa hoiti hena angĩ mekĩraga iremba cia papo yellow cia mĩrangi nĩ kũringana rĩu na kanitha no na ũguo Akurinu nĩ makĩria ma milioni 2 gũkũ o ta ũrĩa gwĩ EDPC kĩkĩ nĩ kũrĩ mĩthemba ya Akurinu rĩu ũkoraga inyuĩ muhaha white nĩ kũrĩ mekĩra nguo cia white theri nĩ kũrĩ mekĩra iremba cia red green kũringana na kanitha yao sawa Mũkũrinũ original nĩ wa hoiti githĩ otire original othe nĩ original like yani branches nĩona nginya aya Akurinu hena Akurinu a Isiraeli githĩ tiguo nĩ different na aya nĩona o mũndũ nĩ different ũguo othe nĩ original kũringana na origin ya mũndũ maumĩrĩirie harĩ aruka mambĩirie gĩthomo kũringana na hau that is true tene rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndagĩthomaga nĩona nĩ gatene hanini ndĩ mũkũrũ hanini gũgũkĩra tene tũgĩthoma rĩ nĩ kwarĩ na criticism nginya cukuru ũkaigua nginya mwarimũ agĩkwĩra mwaiona Mũkũrinũ bunge at least thaa ici twĩna ũyũ wa nagũkũ nĩ Ronyenjes wa Embu ũkaigua atĩ Akurinu matithiaga kũraihu kulikuwa na hiyo myth ya Akurinu nĩ athĩni Akurinu thikũ ici kũhana atĩa kũringana na ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere thaa ici Akurinu nĩo atongoru gũkĩra andũ ndigũkũhenia ũragĩthiĩ rĩu kanitha-inĩ ũgakora rĩu nĩ kũihũrire parking tene moĩkaine nĩ akamũithikiri nona thaa ici rĩu mechonjo nĩ metagĩrĩra kũjituma thaa ici tuge nĩ ta macanũkire aya andũ aingĩ thikũ ici nĩ marauga atĩ Akurinu kũringana na nenda nĩ ciokire kũ expose maũndũ maingĩ mũno ũkaigua Akurinu thikũ
thikũ ici nĩ mathũkĩte nginya gũkĩra andũ. Ũndũ ũcio we ũkĩigua kũrĩ andũ ũiguaga ũgĩgũtwarithia atĩa? Niĩ ngeragia kũhũrana naguo ũkauga tiri Akurinu matingĩthũka kũrĩ andũ. Ũgakora rĩu gĩkĩ ũndũ Mũkurinu eka. Ũkehitha andũ ũkauga ũkehitha mũno. No rĩu tuge nĩ bũrũri ũgĩkũra. By the way, nona ũrĩa guka makoragwo hĩndĩ ĩrĩa mbere. Ũũ tekinoronjĩ yokire arĩa matiathomaga. Akurinu by the way matiathomaga ũgakora we ona wĩna talent ndũngĩmĩruta nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ. No thaa ici nĩ kũretĩkĩrio kagita ta gaka nĩ ũgũkahũra. Okorwo he Mũkurinu ũrateng'erire China araheo gold. Tuge kaũndũ ta kau ũguo. Rĩu thaa ici gĩtirahingĩrĩria. Kũringana na mũkĩrĩte ikĩro ciothe. Ĩni. Amũgakĩra nginya andũ. Kuzo. Akurinu aya nao maraumĩra na negative nini. Okay, maraumĩra na images, maraumĩra na njĩra citarĩ njega acio nao mũmoyagĩrĩra atĩa na mũngĩenda kũmera atĩa acio maramũcambĩria. Tũtimoyaga na ũru tondũ ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe na in as much as tũĩ Akurinu rĩ tũrĩ o andũ bado nona na tũrĩ thĩ ĩno nona rĩu rĩ twĩ thĩ ĩno rĩ gũtiagaga rĩngĩ challenge ta icio nĩkĩo rĩu ũraigua tũtingĩmatuĩra na ũru tondũ ona tũtiĩtĩkĩrĩtio gũtuĩrana no rĩu nĩ tũragĩkĩgeria rĩu tũgĩcokanĩrĩre nĩgetha rĩu culture ĩno itũ ya Gikurnu rĩ tũkorwo at least twĩ kĩndũ kĩmwe tũtireka atĩ mũno tũtirahurunjũka mũno tondũ rĩrĩa rĩu twahurunjũka ũguo rĩ noguo rĩu gũkũgĩa na maũrutani maingĩ tũkorage tũtirĩ na ũrutani ũmwe rĩu nĩkĩo tũreka atĩ tũragerageria kũhũthĩra rwĩmbo rũrũ gũcokanĩrĩria ma youth nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũtigũkĩhurunjũka mũno. Matukũ maya tũratũra rĩ nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na ũgakora ona maũndũ marĩa maingĩ marekĩka rĩ marekĩka kana marekwo maũndũ moru nĩ andũ makuhĩrĩirie kĩgongona-inĩ mũno kana andũ ahonoku mũno mũno makĩria. Inyuĩ mwĩ ta Akurinu rĩ hihi nĩ mũrona kaĩ hihi ndiramenya kana nĩ tekinoronjĩ yũkĩte kana nĩ kĩĩ gĩcenjetie thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na kanitha-inĩ gwitũ kuona maũndũ marĩa moru tũraigua magĩkĩka tũrona magĩkĩka kanitha-inĩ. Ũndũ ũrĩa gũthiaga nĩ rĩrĩ no ũkore mũndũ nĩ mwamũrĩre ũndũ fulani mũndũ ũyũ nĩ amũrĩirwo ũndũ fulani no tondũ twĩ gũkũ thĩ mũndũ wa thĩ nĩ atũngana na magerio mũndũ gwĩtwo nyarari ũgakora igerio rĩu mani ũrĩa rĩoka rĩrĩa angĩtĩra hinya no wĩ mũndũ wĩroreirwo nĩ andũ aingĩ niĩ nguga mũndũ ndagatuĩrwo ona mutha akĩhũrithiri maathani akĩrakarire gũtirĩ mũndũ ũkoragwo perfect rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ we bora okorwo wĩ handũ rĩ wegerie gũgĩpunguza maũndũ na ũkemenyerera. Wow, that is very nice. Gwĩciria Nyarari tũkũrĩkĩrĩria hau tũkũmũhe chance o mũndũ auge arie kaũndũ ka mũico tũkĩrĩkĩrĩria we warie ndagĩka seconds cigana ona na Kuzo haha tũkĩrĩkĩrĩria. Ũndũ ũrĩa nguga nĩ rĩrĩ no njarĩrie aciari hasa a Gikurnu nona ũngĩona mwana waku ena kaũndũ ena ga talent fulani ndũkamũhingĩrĩrie tondũ wa kĩremba we muonithie ũrĩa kũrĩ ũmuonithie thaa ici kũhana ũũ ũmũsupport na kĩheo kĩu gĩake maybe nĩ gĩoteithio gũkĩra gĩkomereria tũre na thĩna na ũndũ ũrĩa angĩekire one kĩrĩa arĩ na wamũkomereria wegeri ũkamũhe hinya. Wow, nice. Kuzo nĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũrĩa ingiuga rĩ nĩ kũrĩ inyuĩ andũ mwambie gũtũ embrace mwambie gũtũ support mutige gũtũhũra mũno na gũtwĩtaga tũmarĩtwa tũngĩ wa gĩthomo mũroti tondũ ta haha rĩ twaria ruga ĩmwe ya Gĩkũyũ so twĩ kĩndũ kĩmwe mũtwĩtĩkĩre tũrĩ a mwanyu mwĩtĩkĩre ũrĩa tũreka ona twĩ thutha mũno muke mũtũgucĩtie nginya tũkorwo twĩ atpa. Asante sana. Nyarari nawe nĩ ũkwaria onawe ciugo ciaku cia mũico arabu tũkĩrĩkĩrĩria nĩ agũtũhutĩria rũmwe rwa roho mũtheru. Nĩ wandehereria
Nĩ ũrĩa wĩ kũraihu. Nĩ ũrakuhĩrĩria wĩra mũno. Nĩ ndĩranoga mũno. Ngũteithia tu. Wahota gũtũma ndĩtũrũme. Ũngĩthaka ũguo. Oi Ngai mwathani ũmũthĩ agatuma comedy. Rĩu niĩ nĩ ngatho ngomba gũcokeria Akurinu aitũ. Andũ aya nĩ tũmendete mũno mũno makĩria. Mũirũri ũndũ ũtoĩ. Twaigua Castro rĩrĩa twĩrona akiumĩte background ya Gikurnu. Kwanja ndo ithire harĩa ndaigua ni no na amwĩra. Ona ni Akurinu tũtiũranĩtwo nao mũno. Tũtiũranĩtwo nao mũno. Na nĩ andũ tũmendete mũno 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 makĩria. Na nyambe njokerie kanda ici ngatho mũno. Na ndĩmwĩre atĩ nĩ mũgũthiĩ kũraya. Amen, amen. Gacĩra kau moete nĩ gacĩra kega na nĩ gakũmũtwara haraya. Na inyuĩ andũ arĩa mwĩ hau mũratwĩrorera nĩ wega mũkorwo mũgĩ support njamba ici nĩ ireka maũndũ mega. No irata rwĩmbo rũu maraina. No mũmetere nginya magogona ithĩtigwo Wega. Through that number ĩrĩa mũndũ witũ Shadi agĩkorwo agĩtũhengera na nĩgetha mũgĩkorwo mũkĩmũ-support na maũndũ mothe ndĩramenya nĩ magũkorwo magĩgĩthiĩ wega. Ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩrorera gũkũ gwa Gikuyu Flavor na Castro Media na ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ nguga niĩ. Niĩ nĩ nguga we uma ũrĩkĩrĩrie your parting shot. Na by the way kero wa OJ ũngĩmeta maine kĩgoco ũngĩigua nĩ ũrabatara kĩgoco no moke na maine niĩ ngamũcokeria ngatho inyuothe mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ na niĩ ndĩmũhoyaga angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe gakoheana gĩtĩo subscribe ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngĩtwo Timo Castro na nĩ thengio mũno nĩ gũtũma tũtuĩke number 1 Kikuyu online media, that is Castro Media. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ bye reke tũrĩkĩrĩrie na karũimbo Karuibo reke atigwo nĩ Karuibo Mokorino. Karuibo Mokorino. Reke tũhutie na rũimbo rwa kũrĩkĩrĩria. Until next time, bye bye. Tunawapenda sana. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu rĩrĩ theru na mana nĩ rĩamũre. Nĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũmerirĩirie. Ciana cia Jakobu nĩcioneire ũnene wa Ngai ũhumbĩtwo Musa. Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũnũrwo mĩthithũ na mĩhoko ya bũrũri ũcio. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ngai nĩ mũtheru tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire magĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Bye bye, thank you. Itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete oe moko na igũrũ goceka. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ũmwendete oe moko na igũrũ goceka. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ noguo endaga. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete
oe moko na iguru gocenge geithio cionge umwire ni umwendete oe moko na iguru gocenge Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩire nake tondũ noguo endaga geithia mũndũ umwĩre nĩ ũmwendete oe moko na igũrũ goce Jesũ geithio ciongi umwĩre nĩ ũmwendete oe moko na igũrũ goce Jesũ. Rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagĩtĩkĩra ona tene gũtũteithia mũndũ umwĩre nĩ ũmwendete oe moko na igũrũ goce geithio ciongi umwĩre nĩ ũmwendete oe moko na igũrũ goce Ngai. Arata itũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagĩtĩkĩra ona tene gũtũteithia mũndũ umwĩre nĩ ũmwendete oe moko na igũrũ goce Ngai. Geithio ciongi umwĩre nĩ ũmwendete oe moko na igũrũ goce Ngai. Itigakuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũroro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩwaheire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa ngoro tongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri tongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri aratakwa nĩ mũĩ ũndũ ũcio tondũ mwaciarĩtwo na njĩra ya ũgĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu ndatũraga thĩ no atũraga igũrũ nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ ũi nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Hallelujah. Amen. Amina. Amen. Yes. Wake na Mungu. That was a nice one. Yo.